kwari na ciama ingĩ ciarĩ kũndũ kũgwĩtwo Olkarau, na namba ithatũ kĩarĩ kĩama kĩa Jubilee na kura 198 kuma 5,000 gũikũrũka kura 198 nĩ ũkuona ũtiganu ũcio nĩ mũnene mũno. Hihi kũrĩ na mweke wa ciama ingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya? Ikereka rĩa kerĩ ndereti itũ tũrĩkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu, maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na ũndũ ũmwe na mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa Kiambu. Ũndũ wa mbere, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrarugũririe mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ yanyorotha mabarabara mothe ma Kiambu. Tũkũrora mũbango ũcio ũrakinyanĩra na njĩra hana atĩa. Nĩ ũkũririkana nĩ gũkoretwo na icanjama ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, gũkĩrĩkana andũ nĩ marahingĩrĩrio mathibitarĩ, na gĩcanjama kĩrĩa kĩamenyekire na njĩra nene kĩarĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Ruiru. Koguo tũgũkorwo tũgĩkĩmenya na njĩra ndikandikĩru, tondũ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mheshimiwa mũrũgamĩrĩri wa wodi ya biashara ward, nĩwe rũgamĩrĩire gatagatĩ ka mũciĩ wa Ruiru. Na koguo macio no mamwe tu marĩa magĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka. No ngĩkũhutĩria ciongo cia gathĩti rũcinĩ rũrũ, gathĩti ya People Daily ĩraria ũhoro wa the Ruto headache. Andũ erĩ arĩa marahe President William Ruto gũturwo nĩ mũtwe na ituanda. Rĩiguaga andũ mangĩrĩa mara mũno, mũndũ angĩrĩa mara mũno nĩ ambagia gũmakaga ũguo bua hatarĩ mũbango. Gathĩti ya People Daily ĩraria ũhoro wa Edwin Sifuna na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, na ndeto ĩno no ndenderie na njĩra nene mũno nĩ gathĩti ya The Standard kĩrogo kĩa ũmũthĩ. Gũkĩrĩkana atĩ andũ aya erĩ nĩo makuĩte kĩboko gĩa kũinũkia President William Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩa? Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ niwe wa mathondeka, niwe wa makinyia hau marĩ. Amathondeka na njĩra ĩrĩkũ? Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, President William Ruto angĩaugire ndakahagũrwo nĩ mbunge o ũndũ ũmwe na Senate, ndangĩahagũrirwo. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ahagũrirwo okire agĩkua gĩtarũ kĩa Mount Kenya kahora kahora, agĩciragĩrio atĩ ndarĩ na ũhoti wa gũkorwo na uge. Rĩu harĩa kinyĩte nĩ akuĩte gĩtarũ kĩa Mount Kenya, na ũndũ ũcio nĩ ũronekire wega hĩndĩ ya gĩthurano kĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau. Hĩndĩ na mheshimiwa Raila Amolo Odinga akuire mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku na gũgĩtigwo na ithenya kĩama-inĩ kĩa ODM, gathĩti ciratarĩria atĩ President William Ruto arĩ gatagatĩ ka maũndũ gũtigĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM wa ihinda rĩrĩ, mheshimiwa Oburu Oginga, mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Raila Odinga, nĩ aiyũkia matamu ma ũtongoria wa kĩama kĩu. Na nĩ gũkũririkana ona atongoria arĩa angĩ kĩama-inĩ kĩu nĩ makoretwo makiuga kwarĩ mĩcemanio yekagwo gatagatĩ ga atongoria kĩama kĩu na mũtongoria wa bũrũri kwarĩra ũrĩa kĩama kĩu gĩkwĩyaka. Gũkerĩkana njatũkano ĩrĩa ahandire kĩama-inĩ kĩa ODM nĩyo ĩno rĩu yũmbĩte mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna, ũrĩa onake ũronekire mũthia-inĩ wa kiumia ta aeheretie mheshimiwa Musalia Mudavadi, minister mũnene, akeheria mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya ũrĩa warĩ governor wa Kakamega na deputy party leader kĩama-inĩ kĩa ODM, ona akahata speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula. Atatũ aya marerĩkana rĩu mahana ta itumbĩ rĩrĩa rĩekĩrĩtwo rĩakomereirio rĩgĩkĩria thikũ 21 rĩgĩa gũtuĩka gacui. Nĩ rĩtagwo ithayo. Rĩu kũratuĩka mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Western nĩ ũrorete ũkona harĩ na itumbĩ mangĩhota gũkomereria na ihinda rĩtarĩ kũraya rĩmanengere gĩturwa kĩa president. Mũndũ ũgwĩtwo Sifuna akahũrwo njeki nĩ atongoria arĩa angĩ a gĩtarũ kĩu, matongoretio nĩ Governor George Natembeya wa kũrĩa mwena wa Trans Nzoia, o ũndũ ũmwe na kĩhĩri kĩa bunge, o ũndũ ũmwe na mũtongoria kana governor wa kaunti ya Siaya mheshimiwa James Orengo na mũbunge wa Embakasi East Babu Owino, arĩa magĩkĩrĩte ũrugarĩ mwaki ũyũ wa Edwin Watenya Sifuna. Ĩyo nĩ gathĩti ya People Daily. Gathĩti ya Daily Nation ĩrarĩrĩria maũndũ ma ungumania, macira ma ungumania marĩa magũmĩire magavana ihinda rĩrĩ na magavana a mĩaka ya hau kabere. Kũrerĩkana atĩ macira makinya igoti-inĩ monanagia njĩra njerũ cia ungumania na wĩici na ũbori wa indo cia mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũkĩhũthĩrwo nĩ maabitha a ngathĩ cia igũrũ. Macira no maragĩthiĩ na mbere, yambĩrĩirie na gavana wa kerũ wa kaunti ya Kiambu mheshimiwa Ferdinand Waititu ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ cira wa ciringi bilioni 1.94. Mũndũ ũgwĩtwo governor wa kũrĩa kaunti ya
ya Samburu Moses Nalokurar na akiari na cira wa milioni 703 mundu witwo Mike Sonko ari governor wa kerĩ wa kaunti ya Nairobi na akiari na cira wa milioni 570. Evans Kidero ari governor wa mbere wa kaunti ya Nairobi ari na cira wa ciringi milioni 517. mundu witwo Hassan Ali Joho nake ni magomeirwo na family yake na cira wa ciringi bilioni 5.8 kuria kaunti ya Mombasa. Mundu witwo Okoth Obado uyu ni governor wa mbere wa kaunti ya Migori na kwa ihinda riri ngwiciria umuthi ni muthenya wake wa kana kana wa gatano kuria industrial area kuria hingiritwo thutha wa kunyitikana na mahitia ma kunyita itemi gikuini kia muiritu wetagwo Sharon Otieno uria wari na nda yake na uria woragirwo na njira ya unyamu mwaka wa 2018. Cira uria kururirie ihinda riu riothe ria makiria ma miaka 8 no muthia itua nire rakinyanirio muthia wa kiumia na ni undu ucio bodi yake undu umwe na thiriti ya keri cirakanjwo na riu ni gukiuga kwa ihinda riri areka ati haria bucket-ini maundu mathiaguo magacenjia rucio rutiuikaine na niwe gwagikimenya maundu maria ureka umuthi ona wina hinya no makume thutha rucio. Nake ari na cira wa ciringi milioni 73.4 ciegie ungumania na cira no ragithie na mbere gie gukinyira indo ici. Mundu witwo Wycliffe Oparanya one minister wa thothaiti nake ari na cira wa ciringi milioni 56. nake governor wa ihinda riri wa Kiambu ari na milioni 813 macira maria marathie na mbere ma ungumania. Gatheti ya The Standard yandikite negekira mbica haha gikani ukumiona wega mwiroreri mbica ni weno no amiona wega ni Professor Abraham Kidiki Kithure Deputy President wa gatatu wa bururi wa Kenya niwe muteithiriria wa President William Ruto na ni ukuririkana kwa ihinda ria miaka 2 kuma riria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua hagurirwo kuma gituro-ini kiu. President ni akoretwo akiuga ihinda kwa ihinda uria onire mundu uramuteithia uramunyitirira uramuthaitira na njira iria yagireire ati korwo mambanĩtie na Professor Kithure Kindiki hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithagio mwaka wa 2022 agĩkĩte na maũndũ manene mũno tondũ ũndũ ũmwe agĩte rungu rwa Rigathi nĩ mũndũ wa kũmũtara na gũkinyanĩria gwĩkĩrĩra maũndũ ma thirikari na nĩma Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire wa kũhĩtithio nĩ akoretwo agĩthiĩ mĩcemanio mĩingĩ mũno makĩria gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya o ũndũ ũmwe na bũrũri ũrĩ wothe ũririkane arĩ Minister wa Interior mbere ya nenehetio na koguo ni agikoretwo agikiruta wira na njira nene muno na atongoria ni magithiete na mbere makiria gitaro kia Mount Kenya kuga okorwo uyu ni ekweherio tondu giturwa gike ni kirabatarania ni mundu gwitwo Oparanya ODM maheanite Oparanya makaneana Gladys Wanga na Ali Hassan Joho acio atatu umwe wao nio kiama kia ODM kirenda acagurwo ta Deputy President na kuria Western atongoria ni marauga ihinda ria Wetangula ni ikinyu ni anengererio muthigi uyu kihariria ni undu wa 2032 riu gatheti irauga atia niki giatuma mundu gwitwo Kindiki enyite ruthia ni tondu gatheti ino irandika kauga ati riu ni mutunye mahinya maria manene muno Deputy President ehokeirwo ni gatiba ya bururi gukorwa gitongoria unyitaniri kana kanju yo unyitaniri wa thirikari nene na thirikari cia matura niyo itagwo intergovernmental coordination na giturwa giki kirerikana ni kinengeretwo mundu gwitwo minister munene kana prime cabinet secretary mundu gwitwo Musalia Mudavadi na gitumi niki ni tondu Deputy President akoretwo na wira muingi muno kana na wira muingi muno na koguo giturwa giki ri gikubatara kinengerwo minister ongi niguo akorwo gigitindika mundu ungi ahote gugitindika no nguririkanie ti ati ni wira urokagwo rucini ati gwakia rucini Deputy President arokaga wira uyu wa maundu megie nyitaniro wa thirikari cia county na thirikari nene acha ni kigomano gikagwo rita rimwe hihi hari mieri 3 no ni kiaritoha muno hihi ni kiambiriria kia maundu ngwacie nyingi mundu akionio murango wanja no ciuri iria irathie gikunukaga ti ciakwa no ne iria irathie gikiyumiragia tukirikia na gatheti ya Taifa Leo rucini rwa umuthi ri irariririo horo wa haro
ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagati ka minister. Haro ya mbere ni ya minister wa migunda Alice Wahome na Mĩako. Mheshimiwa Alice Wahome ndaratigithĩria mũthiriti wake kana mũrunawe minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale thutha wa minister Duale kuga atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ruhana hiti. Ithuĩ tuhana hiti mũndũ ũyũ ũranjĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo Duale araugire. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Alice Wahome nĩ amũkũmithĩtie na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo, akiuga ndĩrĩ na kĩharĩro. Mwena ũyũ ũngĩ naguo kũrĩ na haro ĩrathiĩ na mbere gatagati ka minister wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki. Nayo ĩrauma kĩ? Irauma mũndũ gwĩtwo Ruku akoretwo mũhari-inĩ wa mbere akienda kwenyũrania gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Arauga nĩ ihinda nĩ ikinyu kaunti cia Embu, Meru na Tharaka Nithi cieheranie na kaunti ici ingĩ ciothe cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. No nake Kindiki aramwĩra we koma ũkire ũrote rĩngĩ tondũ ũndũ ũcio ũrendekithia gũtingĩkinyana. Twĩ thirikari-inĩ ĩno no ona twĩ thirikari-inĩ ĩno kĩrĩma nĩ kĩmwe na gĩtingĩatũkana. No Mheshimiwa Ruku ona irakĩaria nyũmba-inĩ ĩmwe ya mohoro no arathire na mbere gũthingatithia atĩ no nginya kĩrĩma gĩatũkane. Maũndũ marĩa marahanĩka gĩtarũ kĩa Mount Kenya West gũkũ nĩ Central Province matirĩ na ũndũ marakuruhana na Mount Kenya East, na tabarĩra cia ũthii wa na mbere ciĩkĩrĩirwo Mount Kenya West. Mount Kenya East no mathĩna marĩ kuo na koguo ihinda nĩ rĩao nĩ gũkama marakama mateithĩrĩrie mũingĩ wao na gũkũria matũra mao. Macio nĩ marĩa mekĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti cia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩenda twĩneane kũrĩ Mwene Nyaga coke tũmenye ũrathi wa rĩera, coke tũrore ng'ano igĩrĩ ithatũ cia mũthenya wa ira. Tuoe moko na igũrũ tũmwĩre thai thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai. Ithe witũ mũmbi wa igũrũ na thĩ, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe ona kĩa mĩtũrĩre itũ, tuoka rũcinĩ rũrũ tũgĩkũgoca nĩ ũndũ wa gũtwarahũra, gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo ona gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Nĩ tũĩ kũrĩ mokĩrire no marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakũhoya mahonie no maririkane Mwathani. Kũrĩ mokĩra na mabataro maingĩ na matanya manene, mahingĩrio mũndũ kũringana na ũtana waku Mwathani. Tweneana marĩa tũgwĩka ũmũthĩ, twarana na ithuĩ, tũtongorie no tũmenyerere ona bũrũri ũyũ witũ, twaneana kũrĩ we, twaneana ona arĩa maratũtongoria, mahe ũgĩ na ũmenyo, na igũrũ wa mothe twahoya thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tondũ tũtarĩ na thayũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Twahoya ũguo tũkiugaga thai thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai. Rĩu reke tuone ũrathi wa rĩera ũrauga atĩa.
Gwiciria na ngwihoka riu mwiroreri ni wamenya kwanyu gugutinda atia riu ni kwibanga okorwo kwina heho ukiume withaite wega aiko kwina riua ndwagikuwe ngui icoka gugutwikira murigo andu marigagwo i mundu uyu niki ikaririo ukire na gambuti neguo riarire na ni uri icinaga mundu maguru kana ukuwite kiandarua gia kwigitia heho na kuri uguthia nduraririkana ni kundu kuri no rugari. So good morning no wamenya kwanyu kuhana atia na ngirora kuria nenda-ini ngona nawe ni wikinyitie na njira nene muno. Ni twi live kuria Facebook Kameme TV Kenya, twi live kuria mwena wa YouTube ni Kameme TV Kenya, na ningi urigane kuria X no tuthie na mbere tukiaranagiria na ndore ndumiriri igire ithatu iria undumeire mundu gwitwo Githua wako ine uri kuria mwena wa Bahati Jogoro. Dasanti sana wi mutambo-ini mundu gwitwo nyambie na hamwe kirika wa mambo urajira twi hamwe ndunajira wikagio gatanga kigio gatanga twi hamwe muno mutonyi wi ndonyi twi hamwe muno wi kuria Githabai Kinangop mundu gwitwo Njoroge Kaimenyi mechanic wi kuria Thika. Asante sana Kairetu Kajabi, good morning watching from Karura ka Murimo. Asante sana mundu gwitwo Joseph Gitahiwa Pipeline twi hamwe muno ni pipeline ya au wiguku Karura garage Buruburu Nairobi. Asante mundu gwitwo Kaimenyi Thika Njoroge Kaimenyi mechanic ni ndakoro ndathomeo Elijah wa Kandara. Asante oikuria Kandara Muranga thegio muno ni undu wa ukorwa hamwe na ithuĩ Flower Brico Homes. Asante sana mundu gwitwo Johnny Dirago Arahoka team, good morning tuko pamoja. Mary Lazarus asante. Karish wa number 10 ciria ni haria gitawa-ini. Asante sana urajira goithirie mundu gwitwo Dr. Hook guka PC na Recho Jenga mundu gwitwo Githua wako ine wa Kamachario na Facebook urio ku. Asante sana thegio muno na ni njuyo na we utarandika ni njuyo twi hamwe muno ni hindi urahariria gacai ni hindi ciana irathie kuhinga cukuru kana ikahinga rucio kana ni irahingire no ni undu wa mabataro na mihango yaku ya o muthenya ni hindi urebanga wega. Good morning ngakwerithiria muthenya mwega. Riu ndirenda turore ng'ano igiri haha na tukwambiriria na icera ria mutongoria wa kiama kia DCP gitaro-ini kia Mount Kenya East na nigukoretwo ndakuhutiria hau kabere ati kuri na mbara irathie na mbere gatagati ka Deputy President Professor Kithure Kindiki na Minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku igie gwatukana gwa kirima kia Mount Kenya. Na haro ni tondu Minister Ruku ni arenda kweheria gitaro kia Mount Kenya East ni kaunti cia Meru, Buna, Tharaka Nithi ciikarie akiuga ati andu a West Central Province area ya tene matikoretwo makinyitirira atongoria a mwena ucio na njira iria yagiriire no na maendeleo matikoretwo magitwarithio na mbere mwena ucio na njira iria yagiriire. Ona kuri uguo Kindiki ni akoretwo mwari-ini wa mbere kuga gutiri undu kungithie muingi wa gitaro giki uria turitio nyitanite kuma ndemi na mathathi utwike ni hindi ukugayukanio na agagiteterithio na thegia okorwo we ari thirikari-ini we guikara thirikari-ini arugamirire gitaro giothe kia Mount Kenya. Mundu uyu ni ukoretwo gikumithio ni atongoria kihiri matongoretio ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua uria kwa hinda riri wambite thabari ya thikũ ithano kaunti-ini cia Embu, Meru na Tharaka Nithi kuha muingi wa mwena ucio unyite mbaru kiama kia DCP na iguru woguo kumaririkania mathie na mbere kunyitanira tondu andu wingi wao niguo mateithagia kugia na uge maundu-ini mothi wa na mbere wa bururi. Reke tuone muthenya wa ira Mheshimiwa Rigathi uria aratindire kaunti-ini ya Meru. Mwaka wa hiti uri utahoyanagwo ligi wi hakuhi gukinya na mweri wa 8 mwaka wa 2027 niri arume makona na ngaja ithire na tugeka uguo turi ngoro imwe kirima kinyitaine hamwe kanini na kanene. Wasaliti wote. Ino ni mieri ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua agithie na mbere na icera riake mwena wa Meru kurioritie ruriri kuhuthira mahiga maria ruraikirio gwakana mu muthingi wa nyumba numu akiorota irumi cia gwitwo hitini Eden Duale irumi iria augite ni cia kwagira ruriri gitio. Wewe Kasongo bora unatuma Duale kutukana watu ya Mlima Kenya ati unasema sisi ni mafisi. Mimi nakwambia Kasongo, nikiwa hapa Igembe, nikiwa kiongozi ya Mlima Kenya, nikutangazie umetuita mafisi, tumekubali. Umetuita mafisi, tumekubali. Wewe ujue mafisi ya Igembe
wataamuka asubuhi mapema mwaka ujao, wakule wewe, wakutafune na wakumeze uende nyumbani. Ni okiriire atongoria edi aria ruriri ruraikirio mahiga o makirite na makiria makahuthirwo kugeria kugayukania kirima. Ndeto ĩrĩa ugĩte ithatĩtio ta gĩtheri gĩgwakĩrĩrio na ngũnjigo. Huyu Kasongo ametuzoea. Ya kwanza ametuma vikaragosi vyake kuja kutugawanya. Wanataka tuamini kwamba kama kondoo kwamba tutaliwa na simba, lakini tutakuja kushindwa na mchungaji. Ametuma akina Roko kutugawanya. Ati agawanye mlima. Ati Wameru na Waembu na Wakikuyu wawachane. Sisi nasema mlima ni mo. Mlima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo. Oigĩte president nĩ aremetwo nĩ kũgitĩra rũrĩrĩ na makĩria mũikari wa Meru harĩ ũrĩmi wa mĩraa na ũrĩithi wa mahiũ, na agathinĩkania tabarĩra cia gĩthomo hamwe na ũrigitani. Tulikubaliana nawe hapa, mimi nilikuleta hapa, ukaahidi watu ya Igembe ya kwamba utaimarisha biashara ya miraa. Ukafika pale ukatogeuka. Hiyo biashara ni yako sasa. Mkiwa na Aden Duale mnaumiza wakulima wa miraa. Nataka I put you on notice. Tukichukua serikali mwaka ujao, wewe na watoto wako na Duale tutaondoa nyinyi kwa biashara ya miraa, turudishie watu ya Meru waendelee na biashara yao. Nĩ orĩte aikari a Meru magathura atongoria na kĩama kĩa DCP na mahamũrithia atongoria arĩa makoretwo makĩrahĩra nda ciao Wanjiku wakĩhũra rũthĩa njeki nĩ tondũ wa mathĩna. Mpaka wa leo watu 140 wameuawa. Ng'ombe zaidi ya 12,000 zimeenda. Buzi na kondoo 500 zimeenda. Wameru wanauawa kama kuku. Wewe Kasongo, hatuna biashara na wewe tukiwa watu ya Igembe kwa sababu umetusaliti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na o kahinda-inĩ o kau nĩ ndakorwo ndakũhutĩria ũndũ ũngĩ wĩgiĩ mĩario ĩraririo nĩ Minister Aden Duale ya kũhanania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na hiti agĩgeria gũcambia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ makĩria nĩ ũndũ wa njatũkano iria ciĩyumĩrĩtie cia gĩũteti gatagatĩ ka mũingĩ wa Mount Kenya ũrĩa ũronekana nĩ wĩyeheretie thirikari-inĩ na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũmithio na njĩra nene. Kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũthenya wa ira nĩ ĩrerire Duale utatukoma. Reke tuone riboti ĩno. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale aya gũkorwo ndaramenyete ũritũ wa mĩario ĩrĩa ararekereirie ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, no matũkũya marĩa macokete kũrũmĩrĩra thutha wa mĩario yake maronania atĩ Duale arakinyire ikara rĩhiũ. Rĩu kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ nĩ yumĩrĩtie na gũkũmithia mĩario ya Duale, makiuga atĩ gũkorwo atuũkire mĩario ta ĩno nĩ kuonania atĩ ndarĩ na gĩtĩo na rũrĩrĩ rũrũ orona hanini. Muthenya wa mũthĩ tuka kũrũa na mĩario ya Aden Duale tondũ nĩ atũhĩtĩirie mũno ta community ĩno itũ ya Mũgĩkũyũ, ũgatuĩka no inegene itheri tondũ ndangĩtwĩta kiugo ta kĩu ya gũtwĩta hiti, na hiti agĩkorwo nĩcio ciarũire bũrũri ũyũ na igĩetha na ikĩrĩa thĩna mũno makĩrũĩra wĩyathi wa bũrũri mũgima ta gũcũrania nũ mararũĩrĩra. Nĩ ũru mũno atĩ kĩrĩa mangĩtũrĩha nakĩo nĩ kiugo ta kĩu gĩa gũtwĩta hiti. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte tũturwo mũno na tũkwenda kwĩra Duale ũũ nĩ watũtihia na njĩra nene mũno mũno mũno, tondũ kĩronda kĩrĩa wekĩra ngoro-inĩ cia athuri, atumia, ciana na manyina, andũ ethĩ, andũ akũrũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũratigire na thutha, twĩtĩte hiti tũrĩ ithuothe. Kanjũ no yugĩte atĩ muoroto wa mĩario ya Duale ĩrarĩ nĩ kũrehe mũku na rũmena gatagatĩ ga Gĩkũyũ na ndũrĩrĩ cia rũgongo rwa bũrũri, no makauga atĩ ũcio ti ũndũ ũgwĩtĩkĩrio ũgĩe na mĩario orona hanini. Nĩ tũrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, matikae gũkua matũhũhũ ma Duale tondũ nĩ matũhũhũ, matuĩke a kũmena rũrĩrĩ rwa Cumarĩ tondũ ti Cumarĩ wothe waria. Nĩ tũcoka tũthondeke mũcemanio na athuri a Cumarĩ nĩ ũndũ wa ndeto icio, tondũ twanaikarania nao na tũkerana ũrĩa tũkwenda gũikarania nĩ ũndũ wa biacara na maũndũ marĩa mangĩ. Athuri aya maugĩte atĩ rĩu kũrĩ na ciũria nyingĩ cireyumĩria cia nĩkĩ kĩratũma atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ magakorwo makĩrekereria mĩario ya kwerekera Gĩkũyũ mahinda kwa mahinda. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma o twakire tũkaigua kũrĩ na andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ amwe magĩtuĩka nĩ marambĩrĩria
kuhuraga Ugikuyu twaigua Mbadi twaigua ngio maundu makiaria tukarigwo kari mubango uriku uriho wa kuhurwa na Mugikuyu ati miario ya Duale na ya minister acio angi ni miario ya thirikari na koguo ri aratuonia ati thirikari ni menete Agikuyu na ithuĩ tũĩ gũkũ tũrĩ citizen kana tũrĩ nĩ tũrĩ omwe a Kenya twagĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo nĩ thirikari. Rĩu maugĩte atĩ nĩ nginyagia President William Ruto angiumũkania igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na aya nĩ mũrũgamo wa kana atongoria aya makoretwo makĩaria handũ-inĩ hake. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ makoragwo makĩaria on behalf of who? Mũnene wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtambũrũkia atwĩre kana tũrĩ ake hihi kana Kenya tũrĩ a mwanya. Na nĩkĩo rĩu tũreta president akũmithie Duale na mawaziri make amere mĩario ya mararia nĩ turĩtie rũrĩrĩ. Nĩ ũndũ mũru mũno mũndũ ta CS atwĩkĩte arĩ gĩtĩ-inĩ akĩaria na agĩrĩirwo nĩ kũbutwo wĩra na ehere gĩtĩ-inĩ kĩu tondũ ũcio ti mũndũ gũteithia bũrũri ũyũ. Mwiroreri itĩna rĩrĩ tũkwamba gwĩkĩrĩra gakwĩro hau no ndũgathiĩ kũraya tondũ rĩrĩa twambe tũnyitanĩre na Gatonye wa Mbũgua tũhungure magathĩti-inĩ ndagĩka 30 ĩkĩhanda thaa ĩmwe tũcokererie haha tũitĩke ndereti itũ ya mbere rũcinĩ rũu koguo ndũgathiĩ haraya. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Ati aria kana maundu maria andu aya mangikorwo magika nigetha president akorwo ndarona toro ni undu wao macio nimo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. No ndĩrĩ o hau nyambe ngũririkanie mũthenya mwega wambagĩrĩria bafu hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kumagara no nginya ũkĩingĩre bafu nĩgetha ũkĩambĩrĩrie mũthenya wĩ fresh no mũhaka ũgĩthambe na maĩ either mahiũ kana mahehu na nĩ sawa. No thabuni gũtirĩ na nganja ciĩho atĩ thabuni nĩ wa sawa long lasting family bath soap thabuni ũyũ ũkoragwo wĩna mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũgũtigaga wĩ fresh ũkambĩrĩria mũthenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngathĩti ya The Standard. President William Ruto ngathĩti-inĩ ũraiga nĩ agũthĩte deputy wake Kithure Kindiki igũtha rĩmwe iritũ wega. Kindiki nĩ kũgũthwo agũthĩtwo igũtha inene na igũtha iritũ rĩa gĩsiasa. Maũndũ ti mega na maũndũ ti mehũthũ gwĩ Kindiki ũrĩa rĩu wahũrĩtwo mahinya make na magacoka makanengerwo minister mũnene Musalia Mudavadi. Maratathi marĩa ngathĩti-inĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra na marĩa nyitĩte nĩ maroiga wega na magatarĩrio ũrĩa Kindiki atunyirwo mahinya make o rĩrĩa aũrirwo wĩra ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata mũno kũrĩ deputy president ũyũ ũkoragwo ũrĩ wĩra wa gũtongoria kamĩtĩ ya ngwatanĩro cia gĩthirikari. William Ruto ũririkane ũyũ nĩ wĩra arutaga deputy president aũrirwo wĩra ũcio nĩ Uhuru Kenyatta ona Gachagua atanoka gũkorwo atĩ nĩ ekũhamũrithio kuma thirikari-inĩ gaka nĩ kaũndũ ekaga ũyũ no wĩra arutaga no rĩu Kindiki nĩ arĩkĩtie kwaũrwo mahinya macio na magacoka makanengerwo Musalia Mudavadi. Maya nĩ maũndũ maroka o thikũ nyinyi kuma thirikari ya humbwo njono igũrũ wa thoni maita gĩconoko kũrĩa mwena wa Al-Karau na nĩ kũratuĩka atĩ maya no maũndũ mamwe ma maũndũ maingĩ marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkĩka kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA na thĩinĩ wa kĩama kana thĩinĩ wa thirikari na nĩ kũratuĩka thirikari nĩ mĩbango ĩrarĩra mĩerũ nĩ maũndũ megwĩkwo magĩthiĩ na mbere na kũbanganio mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Tareke ngũhe ndeto ĩno wega tũrĩa ĩratarĩrio na ĩkarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Deputy President Kithure Kindiki ngathĩti ĩno rĩga ũyũ nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ nĩ hatĩka-inĩ thutha wa President William Ruto gwathana atĩ Kindiki atunyũkithio mahinya make ma ũtongoria wa kamĩtĩ ya ngwatanĩro cia gĩthirikari. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya bata mũno ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya ya ngwatanĩro gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũũra iria ciĩtagwo counties. Hinya wa Kindiki wa gũtongoria kamĩtĩ ĩno kũratuĩka rĩu nĩ aũrĩtwo na hinya ũgacoka kũnengeranwo kũrĩ minister mũnene Musalia Mudavadi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũnyita maratathi mothe ma bata na ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ na marũa marĩa mandĩkanĩirwo gatagatĩ ka Mudavadi. Marũa maya no makoretwo magĩcenjanio kũrĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ wĩtagwo Felix Kosgei na Attorney General o ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate. Na haha rĩu nĩho ũhoro ũrĩkĩtie kumbũka atĩ Kithure Kindiki nĩ agũthĩtwo igũtha inene rĩa gĩsiasa na wĩra wake na mahinya magacoka gũtuĩka nĩ mahũrĩtwo mahinya make magacoka kwĩgwatĩrwo nĩ minister mũnene Musalia Mudavadi. Nĩ wega ũnyite haha ati gũtirĩ wĩra ũngĩ wa bata deputy president Kindiki akoragwo naguo tiga wa gũtongoria kamĩtĩ ĩno. Ũyũ nĩguo wĩra tũngiuga wa bata mũno Kindiki akoragwo naguo na wĩra ũyũ nĩguo arĩkĩtie gũgĩtunywo. Kuona rĩu atĩ Kindiki nĩ atunyĩtwo wĩra ũyũ nĩ igũtha inene gaka nĩ kaũndũ kahana gatũmĩte Kindiki ahana atigĩtwo tarĩ mũndũ ũrũgamĩte ũguo arĩ o njaga. Rĩu Kindiki thutha wa gũtunywo wĩra ũyũ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ wa bata agĩtigĩirwo nĩ tarĩu atigwo ahana mũndũ wa gũtũmagwo haha na akerwo gũtũka haha nĩ president mũndũ wa gũtũmatũmagwo haha na harĩa nĩ president. Gũtirĩ ũhoro
Utaleirio kana horo ruteto wa gitumi gia Kidiki gukorwa kia uro hinyo yo wothe wake na njira teno no ndu wa fatani ati maya ni maundu maroka o thikũ nyinyi thutha wa thirikari kuonio rukungu kuria mwena wa Olkarau. Thirikari ni raitagite mbeca nyingi muno ikenda kũhotana gĩtĩ kia Olkarau, no na thirikari ĩkĩte maundu macio mothe ni racokire kuonio Gagabu tene kiama kia DCP. Marũa meri ni monekanĩte na marũa maya meri mena ngathĩti ĩno ya The Standard. Marũa maya kũratuĩka mandĩkĩtwo Julai 15 na maya ni marũa mandĩkĩtwo ni Musalia Mudavadi no hari na marũa mandĩkĩtwo ni Principal Secretary wa Parliamentary Affairs rĩtwa rĩake etagwo Aurelia Rono. Noyo Rono nake akoragwo wabici-inĩ ya Mudavadi na marũa macio kũratuĩka nimo magethiĩte na mbere na gwĩkĩra ndeto mũkonde atĩ Kidiki nĩ arĩkĩtie gũkĩaũrwo mahinya make na mawĩra make nĩ maneanĩtwo. Kidiki ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria nĩ ta kũbutwo arabutirwo njoya ciothe, arabutwo nginya njoya ciĩtagwo cia gĩtitira, tondũ hĩndĩ ĩrĩa acoka gũtuĩka atĩ nĩ aũrwo mahinya maya make mothe nĩ kuga atigĩtwo oro ũguo ta ngũkũ ĩbutĩtwo macoya. Marũa ma kuga Kidiki amonyorwo njoya mandĩkĩtwo nĩ Kosgei kũrĩ June 8. Gwekĩka ũguo Mudavadi we mwene nĩ acokire kwandĩkĩra chairman wa kanjũ ya magovernors wĩtagwo Ahmed Abdullahi akimwandĩkĩra marũa na akĩmwĩra atĩ kuma rĩu Mudavadi nĩwe wacoka gũtuĩka mũtongoria mwerũ wa kamĩtĩ ĩno ndĩragweta kamĩtĩ ya ngwatanĩro cia gĩthirikari. Mũthenya oro ũcio PS yodoiga wĩtagwo Rono no acokire kwandĩkĩra PS wa devolution wĩtagwo Michael na Salon marũa mangĩ, na marũa macio marĩ makũmwĩra ekĩre notithi thĩinĩ wa ngathĩti ya gĩthirikari kuga atĩ wĩra wa kamĩtĩ ya ngwatanĩro rĩu ũyũ ti wĩra wĩna Kidiki, ũyũ nĩ wĩra ũrĩkoragwo ũkĩrutwo nĩ Musalia Mudavadi, kana ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Musalia Mudavadi. Ngathĩti ĩno ĩroiga ĩna marũa macio mothe, marũa ma thiri makoretwo makĩandĩkanĩrwo, na maya nĩmo marũa marĩa maratuonia maũndũ ma Kidiki nĩ marĩkĩtie gũgĩkorwo me maritũ mũno na wĩra ũrĩa akiruta wa bata wĩra nĩ arĩkĩtie gũtunywo na wĩra ũyũ gacoka ũkanengerwo Musalia Mudavadi. No tareke tũkwĩre kaũndũ kangĩ ga bata. Ndeto ici ciothe nĩ ironania wega atĩ Kidiki ndanabutwo njoya nĩ ũndũ wa maũndũ ma Olkarau. Nĩ ndoiga maya nĩ maũndũ marekĩkire o thutha wa Olkarau na thutha wa njono iria thirikari ĩrekĩrwo kũrĩa mwena wa Olkarau. No ndeto ngĩcicũthĩrĩria wega nĩ ironania Kidiki ndanabutwo njoya ciake nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma Olkarau. Mũbango nĩ ũkoretwo ho na nĩ maũndũ maroimbũka atĩ mũbango wa kũmwaũra mawĩra maya nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩbangwo. Olkarau hihi ũrĩa erekire gwĩka, Olkarau nĩ kũrehe ĩrarehire kĩgwatio na ĩroka kũhanyũkia maũndũ makoretwo mabangĩtwo nĩkĩ. Ngathĩti ĩno rĩga ũhoro ũyũ wothe wambĩrĩirie mweri 12 mweri wa gatatũ mwaka mũthiru. Hĩndĩ ĩyo Mudavadi nĩ atũmĩte draft ya mawatho merũ megiĩ kamĩtĩ ĩno ya ngwatanĩro, na gaka nĩ kaũndũ atũmĩire karani wa Senate wĩtagwo Jeremiah Nyengenye. Oro hĩndĩ ĩyo mwaka mũthiru Mudavadi nĩ erĩte Nyengenye atĩ wĩra wa ũtongoria wa kamĩtĩ ĩno nĩ arĩkĩtie kũnengerwo. No ihoya rĩrĩ rĩa Mudavadi hĩndĩ ĩyo nĩ rĩacokire kũregwo. Nyengenye nĩ acoketie marũa maya kũrĩ Mudavadi na akĩmwĩra atĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya delegated registration nĩ aikarĩte thĩ, atĩ na aikarĩte thĩ kũrĩ mweri 16 mweri wa kana mwaka ũcio ndĩragweta mũthiru, na atĩ kamĩtĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo yaikarire thĩ nĩ yagire ũira wa kuonania atĩ nĩma Mudavadi nĩ ahetwo wĩra ũyũ, na makĩmwĩra atĩ moĩ wĩra ũyũ nĩ wĩra wa kũrutwo nĩ deputy president hĩndĩ ĩno akĩrĩ deputy president Kithure Kindiki. Kamĩtĩ ĩno no yacokire kwĩra Mudavadi kana ĩkĩmũria kĩũria, ĩkĩmũria ũhetwo wĩra ũyũ no na ũira wĩha wa kuonania atĩ nĩ ũrĩkĩtie kũnengerwo wĩra ũyũ. Haha nĩho Nyengenye acokire agĩtia maratathi marĩa mangĩtwo nĩ maratathi kinyi kana maratathi official, maratathi ma kuonania atĩ nĩ Kidiki nĩ atunyĩtwo wĩra na wĩra ũkaneo Mudavadi. Nyengenye ndatigĩire hau, nĩ acokire gwĩta Mudavadi mũcemanio, na mũcemanio wetanirwo kũrĩ mweri 7 mweri-inĩ wa gatano, na Nyengenye agĩcoka kwandĩka marũa o mangĩ. Marũa maya ma kerĩ andĩkire mweri 11 mweri-inĩ wa gatano. Marũa maya ma kerĩ Nyengenye akĩũria oro rĩngĩ kana nĩ oigire oro rĩngĩ ndangĩcoka gũtuĩka nĩ egũkindĩra wendi wa Mudavadi, na agĩcoka akiuga kaũndũ kangĩ ga bata. Nĩ erire Mudavadi ĩra mũheani wa wĩra ekĩre notithi thĩinĩ wa ngathĩti ya gĩthirikari ya kuga atĩ nĩma nĩ akũnengerete wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩrutwo nĩ deputy president. No ririkane mũheani wa wĩra ti mũndũ ũngĩ, mũheani wa wĩra akoragwo arĩ president we mwenyewe. Koguo ũyũ Nyengenye nĩ acokire kwĩra Mudavadi angĩkorwo nĩma nĩ onetwo wĩra ũyũ, ĩra mũkũhei wa wĩra ekĩre maũndũ maya mothe thĩinĩ wa notithi ya thirikari nĩgetha tũmenye nĩma atĩ wĩra nĩ ũrĩkĩtie kũnengerwo kinyi. Mudavadi erwo ũguo nake ndarĩire marĩgu kũrĩ mweri 21 mweri wa gatano mwaka mũthiru, nake oro na ihenya nĩ acokire kuoya marũa akĩandĩkĩra Kosgei akĩmwĩra haha nĩ hamba ha gũthaihiga, akĩra Kosgei ahũthĩre article 132 ya gatiba na mwamũre kinyi oige atĩ nĩwe mũtongoria wa kamĩtĩ ĩno ndĩragweta ya ngwatanĩro cia gĩthirikari. Mudavadi marũa-inĩ make nĩ erĩte Kosgei wega, akamwĩra watho ugĩte ũyũ nĩ wĩra wa kũrutwo nĩ deputy president, rĩu ndĩrenda ũcenjie haha nĩgetha wĩra ũyũ ũtige gũtuĩka wa deputy president, wĩra ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ wakwa, nĩ niĩ ndĩũrutaga. Mudavadi andĩka marũa macio, nake Kosgei nĩ acokire gũgĩcokia marũa maya kũrĩ June 8
marwa ma Kosgei makĩrĩo marwa mahũthũ, akiuga nĩ ma president rĩu nĩ arĩkĩtie kũmwamũra kana rĩu nĩ Mũdavadi ũrandĩkĩrwo. Kosgei akĩmwĩra rĩu president nĩ arĩkĩtie gũkwamũra na we nĩwe watuĩka mũtongoria wa kamĩtĩ ya ngwatanĩro, na nĩ acokire kwĩra Mũdavadi oya makinya ma naihenya na makinya ma narua kwĩgwatĩra hinya rĩu ũrĩa ũrĩkĩtie kũneo nĩ order ĩno ya president. No he ũndũ ũngĩ wa bata mũno haha. Marũa-inĩ macio mothe ndĩragweta hatirĩ handũ ũrona hamwe Kithure Kindiki aroneka atĩ nĩ akobagĩrio marũa ĩrĩa ĩtagwo gũtuĩka copied. Hatirĩ handũ ũrona hamwe Kindiki onekaga atĩ nĩ akobagĩrio marũa. Kawaida hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũrĩa ũrutaga ũgĩkorwo ũkĩarĩrĩrio we wĩ nduma-inĩ gaka nĩ kaũndũ gatakĩrĩ kega. Kindiki hĩndĩ ĩno yothe aigĩtwo nduma-inĩ gũtirĩ marũa akobagĩrio, nĩ magaka nĩ kaũndũ gagĩkagwo atekũmenyithio. Tũtingiuga maũndũ maya mothe ndamoĩ, no gũkorwo maũndũ maya nĩ amoĩ. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩ ndarĩ handũ tuonire akĩheo ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya marũa rasmi kana marũa ma kĩwĩra. Nĩ kuga haha nĩ kĩanjĩrĩria nginyagia kĩrĩkĩro kĩa wĩra wake gũtuĩka nĩ kĩaneanwo. Kawaida mũtingĩũka kwarĩrĩria wĩra wa mũndũ ũhetwo gĩtĩo na maũndũ marĩa mũrarĩrĩria ma wĩra wake na ũrĩa wĩra wake ũgũcoka kũneanwo kũrĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ ũyũ aigĩtwo nduma-inĩ na angĩgĩkorwo maũndũ maya marekwo nduma-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania maya nĩ maũndũ marikĩru gũkĩra ũrĩa kũngĩgĩkorwo gũkĩrwo. State Department ya Devolution yo nĩ ĩroneka nĩ yakobagĩrio marũa maya, no Kindiki gũtirĩ handũ aroneka atĩ nĩ andĩkagĩrwo marũa maya makĩandĩkanĩrwo thĩinĩ wa department cia gĩthirikari. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ kuma Januari Kindiki ndarĩ atongoria kamĩtĩ ĩno ndĩragweta ĩno ya ngwatanĩro cia gĩthirikari. No mweri-inĩ wa kana Kindiki nĩ etanĩte mũcemanio wa kamĩtĩ ĩno, no nĩ acokire gũkanja mũcemanio ũcio ũtekĩkĩte. Gĩtũmi gĩa gũkanja mũcemanio ũyũ gĩtiũĩkaine, na ngathĩti ĩno roiga ndĩnagĩkorwo yamenya gĩtũmi gĩa Kindiki gũkanja mũcemanio ũcio etanĩte. Rĩa thutha kunatuĩka kana thutha-inĩ Kindiki nĩ gũtunywo aracokire gũtunywo wĩra ũyũ wake, na ngathĩti ĩno ĩgaĩtarĩria maũndũ maya mothe. Mũtongoria wa kamĩtĩ ĩno Kindiki arakĩrĩ gatagatĩ-inĩ cibika maũndũ ma bata ma ngwatanĩro cia gĩthirikari, na nĩ mũtongoria wa kanjũ ya budget ĩno. Nĩ kanjũ ĩrĩa ĩtagwo ya IBEC. Hĩndĩ ĩrĩa arakĩrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno no aragĩtongoragia kanjũ ĩno ya kĩmbeca na maũndũ ma kĩuchumi, kanjũ ĩtagwo ya IBEC. Nĩ kuga atĩ uge wake harĩ kanjũ ya magavana nĩ arĩkĩtie gũtunywo kana uge wake nĩ ahũrũrĩtwo. No haha hahota gũkorwo hena ihĩngĩca nene, tondũ wĩra wa gũtongoria kamĩtĩ ĩno nĩ ũnengeretwo Mũdavadi, no department ĩrĩa ĩtagwo ya devolution. Department ĩno nĩ ĩroneka ĩrĩ o wabici-inĩ ya Kindiki. Kĩũria nĩ kũrĩ abithaa a department ĩno marĩthiaga kũhũra riboti, marĩribotaga kũrĩ o. Aya nĩ abithaa department ĩno ĩ rungu rwa Kindiki, no rĩu ningĩ wĩra wancoka kũneanwo kũrĩ Mũdavadi. Koguo nĩ kĩũria kĩrorio kana abithaa a department ĩno marĩthiaga kũhũra riboti gwĩ Kindiki kana nĩ kũrĩ Mũdavadi. No twetereire ningĩ kuona kana Kindiki nĩ agagĩkorwo agĩthiĩ gĩikaro-inĩ kĩnene gĩtagwo National Coordination Summit. Gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkoragwo kĩna president, gĩkoragwo na deputy president na nĩ gĩkoragwo na governors othe. Kindiki athiaga gĩikaro gĩkĩ tondũ no arakĩrĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ĩno ya ngwatanĩro cia gĩthirikari. Hihi rita rĩrĩa ahota gũkorwo agĩgĩthiĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ta ĩno kana gĩikaro ta gĩkĩ arĩ deputy president wĩ gĩtĩ-inĩ, no nake Mũdavadi na ũhoteku atĩ no agagĩkorwo agĩthiĩ eta mũtongoria wa kamĩtĩ ĩno ya bata. Kindiki kamĩtĩ-inĩ ĩno agĩkorwo nĩ agagĩthiĩ kũruta o wĩra ũtarĩ na kĩene, agathiĩ kũruta wĩra wa mĩario ĩtarĩ ũndũ ĩhana, kana maũndũ marĩa metagwo ma PR, tondũ wĩra ũyũ wothe nĩ ũnekĩtie kũneo Musalia Mudavadi. Wa kerĩ kiumia gĩthiru Rigathi wa Gachagua nĩ arahithũranĩtie ndeto na akoiga atĩ aruna President William Ruto nĩ makoretwo makĩagĩra Kithure Kindiki gĩtĩo, na Gachagua aroiga atĩ Kindiki nĩ anyugutĩtwo ngerefa-inĩ cia gĩthirikari. Kuga nĩ anyugutĩtwo ngerefa-inĩ cia gĩthirikari nĩ kuga nĩ aũrĩtwo mahinya make, na nĩ kuga atĩ maũndũ mothe ma gĩthirikari magĩthiĩ na mbere Kindiki nĩ mũndũ wĩigĩtwo nduma-inĩ. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ atanoka kũhagũrwo maũndũ make mambĩrĩirio oro ũguo, aroigaga noguo onake ekĩtwo, na aroiga atĩ tondũ Kindiki nĩ mathĩna atũngĩtio na no mũndũ wa mũciĩ. Aroiga atĩ we na aruna ake rĩu nĩ matigithia tharĩko iria makoretwo makĩmwerekeria. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria maũndũ maya mothe. Gũkĩrĩ ũguo nĩ tuge nĩ kwĩhu na maũndũ ma Kindiki makoneka nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha thĩinĩ wa thirikari. Tukiuma kũrĩ Kithure Kindiki tũthiĩ kũrĩ President William Ruto. Gĩthurano gĩtigarĩtie o ihinda ta rĩa mwaka ũmwe, no President William Ruto nĩ mũndũ mũtindĩke mũno, maũndũ make no marathiĩ na mbere na kũritũha. President nĩ arabatara gwĩka maũndũ marĩa mangĩhũthia wĩra wake wa gwetha tamu yake ĩrĩa ya wathani, no ningĩ no arabatara ningĩ gwĩka maũndũ ma gũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri. Maũndũ macio merĩ no mũhaka matwarane, no ngathĩti ĩno ĩratarĩria koiga nĩ kũritũhĩte mũno. President ngathĩti ĩno raiga ena thinĩkĩrĩrio kuma mĩena yothe, na President ena nditi nginya thĩinĩ wa thirikari yake, tondũ ona ndeto nĩ iroiga atĩ nginya thĩinĩ wa cabinet yake gũkũ nĩ kũndũ kũiyũire ngarari thĩinĩ
thini wa cabinet yake ne kundu gukoretwo kwina haranio oima cabinet ngwataniro yake na kema kia ODM thini wa kire gitagwo broad based government nayo ne ngwataniro iyuire ciuria ona ciuria nicio nyingi gukira anja no hihi thini uria munene president enaguo nyati gicigo kia Mount Kenya giki ne gicigo kia bata muno gicigo giki kia Mount Kenya nikio kia muheithirie giti gia gutongoria bururi riu ne gicigo kirikitie kumuhutatira thini ngene ati gicigo kia Mount Kenya hindi ria Mount Kenya acokire gutuika ne orira president William Ruto president ne aciritie ati kiondo giake gia giciasa no kiyuririo ne kura iria agithie kwimathira kundu kuria kungi no athie kurora kundu kungi wa fatata kure mwena wa Western ona kuaga kora thina na thina uria arakora kure mwena wa Western thina wetagwo Sifuna president William Ruto nieragwo ati ni kanyoi koge muno gage siasa na nieragwo ati ni ahotaga gwitegura na kuria ategetwo no rita riri ni arabatara uge wothe uria akoragwo naguo wage siasa tondu ndari ekora ena nditi na githina takiria ekorete nakio muthenya wa mothe riu nginya president akiaria ni urambiriria kuigwa ati he handu ona akiarona ni handu haritu ona akiaria ni uraigwa mundu ucio araria akionaga hena uritu wa mwanya we mbere yake ndeto ni iroiga ati Ginyaru na haku ya president aria maranagia mbere na urume hakui ithuri itaruke he andu maranagia no urume hakui matarure githuri ni undu wa gwikinyira riu ane mambiriirie gucenjia rwario na angi makayura maida ona amwe ne gukira makirite kiumia kana muthenya wa Sunday president William Ruto kuria kiamuru-ini kia bishop wa kana wa kanitha wa ACK Katakwa diocese kuria Busia county president ni atikirire ne ma akiuga he kirima kinene muno kibere yake ti maita maigi president William Ruto etikagira ati maundu make ni marito no president akiaria muthenya wa Sunday ni ahutiririe na akiuga ni maundu make ti mahuthu president akiaria hindi iyo ni igite ati bishop uyu wetagwo Vitalis Job Ekuru eguthie ritaya kana egwikorwo agitungata bishop wa kanitha uyu nginyagia mwaka wa 2037 hindi iyo president akiaria ni arite bishop ati bishop ena munyaka tondu ena uma wa gukorwo agitungata miaka 10 gutari na ugwati wa kweherio na hindi iyo akiuga ati hindi iyo akigweta akiuga ithu amwe ni kung'ang'ana turang'ang'ana tuonekana ni tukuhota guthie gutungata kana ni tukuona utungata wa miaka 10 ndima president aritie maundu maya mothe na itheru na andu ni gutheka mathekire no aroria ndeto maroiga ino ti miario oro uguo president ndoigite kaundu gaka gutari uritu akoretwo akiona gaka ni kaundu karatuonia president ni arona uritu uria wi mbere yake ino ni miario aritie kuma ngoro thiini president kuononete ni maundu ti mahuthu toria akoretwo akiaria kana toria akoretwo akiona kabere kau no president we ni ageretie gwibanga ndungiuga ndageretie gwibanga ni ageretie no rimwe mibango no gibanga mibango iria miega biu mathina mamwe ni mokaga na maya magaikorwo me mathina utangihota kwirigiriria president ni ari na mubango mwega hindi iria bangite gukorwo akingiria Raila thirikari-ini yake Raila hindi iria ingira thirikari-ini Raila okaga na kamanjika ga kura na Raila ni agicokire kuhuruka agigikwa gutire mundu wangimenyaga kana Raila ni agukihuruka maya ni maundu ma Jehova na haha ningi uririkane noho mathina macokire gwikorwo ni meheriria tondu haha niho kiama kia ODM giatukanire Sifuna oire kenyo kimwe agithie na kio thini wa kiama giki kia ODM na ke Oburu Odinga agitigwo na kenyo kiria kingi president agigitigwo na kenyo giki kinyititwo ni Oburu Odinga na haha ningi thina ugiogoka ati Sifuna ni kuronekana ta woire agigithie na kenyo kiria andu makoretwo makienda thini wa kiama kia ODM Raila atariho uririkane gutire mundu wa kuhoreria Sifuna koguo Sifuna ni athiete na mbere na kwimathira ngumo o akiugaga ndarenda guikorwo agitanio hamwe na president William Ruto no ningi kiama giki kia ODM giki ndagweta ati president nikio atigirwo nakio kenyo giki atigirwo nakio nakio nigicokete kumureherera ucindani munene wa giuteti no uyu niguo undu uria wi mugaru president arehaga ODM nigethe korwo ikimuhorereria hatikano iria ikoretwo ho cia giuteti no ODM niyo yukite kwarahura hatikano tondu ni roiga no nginya makorwo magitinirio thirikari na matienda gutinirio thirikari nini ODM aroiga marenda gutinirio thirikari nuthu na magitia nuthu ya thirikari no maretia giti kia deputy president ODM ni roiga ati mundu marenda akorwo agithukirwo gite giki kia deputy president ni Wycliffe Oparanya Oparanya nake niongereire mugambo wake akoiga niguo akoiga rita riri matirigira thirikari ni magereire dirisha-ini mekugera murango wa mbere na maikare thi magie na miario ya uiguano na akoiga mbere ya maundu maria mangi mothe marenda mambe maneo gite giki kia deputy president haha ni handu hangi haronania Kithure Kindiki maundu make ni maritu na haha ni handu haronania Kithure Kindiki no nginya atanukwo Kindiki we ni akoretwo akigeria kwiyumia muno na akoiga gutire kundu arathie weekend yo ni irathirire Kindiki arari kuria mwena wa Meru na guku Meru ni aroigire ati niwe agakorwo ari running mate wa president William Ruto tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 na aroiga ati aria marathi na mbere na gwitira gite giake mata ni megwetangirira no gutire kundu arathie ndanagweta Oparanya na ritwa no Kindiki ni aronekire ni gutheca rathecaga Oparanya hindi aroigaga utongoria ti uhoro wa kuria mundu imite he maundu marikiru gukira maundu ma gikabira tukiaria maundu ma
ma utongoria no na Kindiki oige uguo gatheti yo nirathi na mbere na gutariria maundu make ni marito maundu make ti mega no gwikorwo Kindiki aroiga uguo nigetha akorwo akihe gicigo kia Mount Kenya mwihoko no kwendaga andu gicigo kia Mount Kenya mona president ona agithia na mbere na kuharirira kura kundu kuria kungi ndarikanite na gicigo kia Mount Kenya na gaka ni kaundu karia gagikoretwo keho agaikorwo na mwihoko ati hi president ona mathaga kura kundu kuria kungi ndarikanite biu na gicigo kia Mount Kenya no haha hena undu ungi na gatheti ino ratariria undu uyu no gwikorwo rinditi kuri president ni egwikorwo akiyuria kana riu ningi ni egwikorwo agika mathabu meru na mathabu maya meru agika ni egwikorwo akiyuria kana Mount Kenya egwika mathabu eho kana etariho kana ni athie na mbere na kuha Mount Kenya eciritie hario kindu angihonokia gia bata kuma gicigo giki kia Mount Kenya yahe president kura ni acokire kwambiriria marakana ni undu wa kuigwa ni maheirwo ciraniro cia maheni no we president gatheti ino ratariria no wacokire gwika mahitia Mount Kenya nigethe kinya haria kinyete muthenya wa muthi president no wokire gwika mahitia tondu hindi ria Mount Kenya yari na mathuguta ni kuona kama henirio president okire akigatithia Rigathi wa Gachagua kimwigatithia thirikari-ini marakara mari manini na marakara mangecokire kuhorera gicigo-ini kia Mount Kenya magikinya haria makinyite muthenya wa muthi marakara magitheruka president ni kuhenio henetio ni aru nake akerwo ati ona twigatithia Gachagua ciume igiri giuka kwinikirira Gachagua egwikorwo ari mundu uriganeire no Gachagua ti kuriganira ariganeire ni hinya ageire Mount Kenya ino ihana mwaki na no irathi na mbere na marakara no na hindira kurathi na mbere na marakara tamaya uyu minister wake witagwo Adan Duale agoka na Petro ningi agaitiriria mwaki wakanite Duale ni okirirwo muno ndu wa kuruma ruri rwa Gikuyu akihanania Agikuyu na hiti na guthukia muno Duale agacoka agoka koiga ndangihoya muhera na gaka ni kaundu gatumite nginya aruna Duale thina wa cabinet mamukirire riu ningi uhoro gathie na mbere na kuruta kuri president William Ruto gicigo kia Mount Kenya gatheti ni ratariria ditiria cio the president enacio na nditimo ne gicigo giki kia Mount Kenya no andu amwe makuhiririe president handu ha kumuteithiriria kuhoreria makumbi makoretwo me manene marathie na mbere na kumurituhiria maundu ta mundu witagwo Duale president agithi na mbere na kuha gicigo kia Mount Kenya Duale agoka agetana hiti riu ningi maundu magathukana ngomba gutithia na ngicoka thie na mbere na gutariria maria megatheti-ini no ya The Standard no turio hau no ndirenda gukwira uhoro wa vegi ya NCBA ni vegi ya guko bururi-ini na ni vegi irenda gukunyitira nigetha uthie na mbere na gwika maundu maria mwikaga biashara muhiano mena mutaratara mwega muno uretwa NCBA Asset Finance marakunegereria besha nigetha ugure mashini kana ugure ngari cia wira ungigira ruhonge rwaku nawe rwa vegi no ya NCBA ni ugukora marakunegereria 100% financing de kuga marakunegereria besha ciothe urabatara nigetha biashara yaku ndikarugame tikavagara wira ni mutu nakoro tikavagara ona kabodhoni ucio gikue halo taturetane kamera ya ngano na ya ngima teke kabodhoni ucio kue aria moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire utarite ngima ya kabagara tukauge ni urite ngima cabaci guthakara ngima nayo dukaini ndugetie mutu na usinikoseshe tena ugali sasa ni kabagara etia kabagara Chosen Builders Limited onyitanirine na Family Bank kuria kirota giaku gia kugia na mugunda gikinyanagira ni mwana wa gikono kabati dakika 10 kuma Nairobi Nyeri Super Highway kurigania na AAA Growers. Chosen Builders Limited marina broti ya 50 by 100 kodu kurakura na ihenya na kurina developed neighborhood kurina mai mamo ferethi farafara cia maram thitima na broti ici ni cihutetie rami ni gated community na ogiteri ni tight na ningi broti ici cirĩ na ready title deed thogora ni 950,000 ohoro mwega ni ati no amukire 70% bank financing kuhitukira Family Bank kana wigirire deposit ya 40% balance urikie na meri 6 kuhoro makeria hura thimu 0117 720 000 ona kana 0117 719 999 Ningĩ no macerere T Plaza 3rd floor unit 10 kurigania na Quickmart supermarket chani ya Shell petrol station Gatito. Chosen Builders Limited, building communities, creating lasting value. Niwe harire kwambatira mathomo-ini ma urigitani wiyandikithia na Nairobi Women's Hospital College kuria uguthoma courses cia nursing, laboratory science, community health na ingĩ nyingĩ. Kumenya maingĩ megie Nairobi Women's Hospital College nitugicanjamuka na Baby Top Muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Kameme Kayuka Muigi tugethathaũra magathĩti.
gacokereria tugithii na mbere na kumulika maria me ngathĩti ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ngathĩti ya The Standard na itacokete ngathĩti-inĩ. We ũkomborete nyũmba na no wende kũgĩa na handũ ũngĩta haku no ndũrĩ na mbeca, we wĩna kamũgũnda gaikarĩte handũ oro ũguo, kamũgũnda gaka gũtirĩ baida karakũrehera, gaikarĩte oro ũguo na no wende kamũgũnda gaka gagĩkorwo gagĩakwo nĩgetha hihi wake nyũmba ta cia gũkomborithia, nyũmba ici ikũrehere mbeca, ndũrĩ mbia cia gwĩka maũndũ maya mothe. Haha ndĩrarĩria mũndũ wĩna wendi no ndarĩ na mbeca. Haha nĩho kambuni ĩtagwo Chaim International Group ĩroka na Chaim International Group mokĩte gũtigĩrĩra atĩ we nĩwegwatĩra na mũciĩ waku kana nĩwakĩgĩa na nyũmba ya gĩbiacara, na mũno marenda gũgũteithĩrĩria we ũkoretwo nyũmba-inĩ ya mũkombero nĩgetha weherere maũndũ ma ũrĩhi wa nyũmba. Angĩkorwo wĩna mũgũnda, bata nĩ mũgũnda ũcio wĩna title deed, Chaim megũka makũrũgamĩrĩra maũndũ mothe ma mwako na marakũnengereria 105% financing, magagwĩkĩra maũndũ mothe kuma harĩa ha designs, maũndũ ma approval na nginya mwako, na rĩu mũgagĩcoka mũgagĩtwarana wega kahinda ka mĩaka 25 na interest rate nĩ ya gĩkĩro kĩa 8.9%. Koguo bata nĩ ũkorwo wĩna mũgũnda waku na mũgũnda ũcio ũkorwo wĩna title, mũthiĩ kĩrĩko-inĩ nĩgetha magwakĩre nyũmba na nyũmba ĩyo finally ndĩgagĩcoke ĩgĩtuĩke yaku. Gaka nĩ kaũndũ ga bata mũno. No rĩu ningĩ nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie we wĩna wĩ nyũmba ya gũkombora no ndũrĩ na mũgũnda na no wende gũkorwo wĩ handũ haku ũgwĩka atĩa. Ona we ndũtigĩtwo na thutha, ndoka nĩ ngũgũtarĩria, no nyambe ngũnengereria namba ya thimũ ya kambuni ĩno, namba nĩ 0700820080. Gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, na ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩka President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩrĩka President William Ruto we mwene he mahĩtia maingĩ mũno ekĩte, na angĩkorwo nĩ kuona thĩna wa gĩũteti, thĩna mũingĩ nĩwe woire akĩigĩrĩra, thĩna mũingĩ na wa kwĩrehereria mũigua ũratheca President William Ruto nĩ mũigua wa gwĩtheca we mwenyewe. Mũng'ethanĩro ngathĩti-inĩ ũraiga nĩ warahũkĩte na njĩra nene mũno, na gaka nĩ kaũndũ karatũmĩte President oige atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri, existential threat nĩguo aroigĩte. No mwandĩki wa ngathĩti ĩno wĩtagwo Barack Muruka aroiga aca, mũng'ethanĩro ti ũgwati kũrĩ bũrũri wa Kenya, mũng'ethanĩro nĩ ũgwati kũrĩ matanya ma President William Ruto na matanya ma gũthiĩ tamu ya kerĩ. Muruka nĩ aroigatĩrĩire Mwananchi nĩ tuĩkĩte ta mwaki ũracina na mwaki ũratherema mũno, no thĩna nĩ atĩ mwaki ũrĩa tũmũrinde Mwananchi ũgĩthiĩ na mbere na gũtherema nĩ mwaki ũgũthiĩ ũnyitane na mĩaki ĩngĩ mĩhiũ ĩkoretwo ĩgĩakana andũ ta Gachagua na andũ arĩa angĩ me mũng'ethanĩro-inĩ, na mũndũ ũrĩa mĩaki ĩno ĩrĩoka gũgĩkorwo nĩ ĩgũcuria na ĩcine biũ, mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ President William Ruto. Muruka nĩ aroiga atĩ President na arũ nake nĩko maramaka nĩ mĩaki ĩno, no maramaka hĩndĩ ĩrĩa mĩaki ĩthiĩte na mbere na kũneneha, no agacoka akoiga haha ti bũrũri wĩ ũgwati-inĩ, no ningĩ aroiga aya marona ta bũrũri wĩ ũgwati-inĩ tondũ andũ arĩa meĩtĩire nĩ makinyaga handũ makona nĩo bũrũri, koguo andũ meĩtĩire nĩ makinyaga makona ithuĩ nĩ ithuĩ bũrũri. Koguo akiuga nĩkĩo President handũ hakuga mũng'ethanĩro nĩ ũgwati kũrĩ we mwenyewe, aroiga mũng'ethanĩro nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri tondũ andũ arĩa meĩtĩire makinyaga handũ makona nĩo bũrũri. Muruka nĩ aroiga atĩ mwaki ũkĩambia gũcina gĩthaka wambagĩrĩria ũrĩa ũroka mwaki kanini, no hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩarĩrĩrio mũno, ona mwaki ta ũcio nĩ ũkinyaga handũ ũkahũthio, no mwaki ũcio ona wahũthio ũcokaga ũgathiĩ na mbere na gwakana biũ, ũkahana nĩ ũkũnina na ũcine gĩthaka gĩothe. Hĩndĩ ĩyo ateng'eri magagĩteng'era, no marateng'era hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩkirie gũthũka. Mathĩna ma President William Ruto mambĩrĩirie ota kamwaki kanini, makiambĩrĩria oro hanini. Mathĩna mambĩrĩirie na Akenya gũteta hanini tu, Akenya kuga maũndũ matirathiĩ wega, no mĩario ĩgacoka gũtuĩka nĩ yahũthio. Mateta ma Akenya marĩ manini, mateta marĩ mahũthũ magakinya handũ makahũthio. Akenya makoiga maũndũ matirathiĩ wega, Akenya makoiga ndeto nĩ irĩtũhire mũno, Akenya makoiga ĩhĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrorerwo maũndũ maya, ndeto icio ciothe ikahũthio. Gen Z makarahũka makahehenjwo, na bado maũndũ marĩa Gen Z magwetaga he maũndũ Gen Z moigaga marũmbũiyo, aje gatuĩka ti kũrũmbũiya maũndũ maya Gen Z maroiga, aje gatuĩka nĩ kuoya Raila Odinga ũmwĩkĩre thirikari-inĩ. Mwaki ũrĩa uma mũnina nini, mwaki ũgathiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũka. Rĩu mwaki ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩrĩrĩmbĩ, na ũyũ nĩguo mwaki ũrĩa President arona kayo rorete kwa mũcina. No ngathĩti ĩno kana mwandĩki wa ngathĩti ĩno wĩtagwo Barack Muruka aroiga mwaki ũyũ ũngĩko nĩ ũgwati kũrĩ President William Ruto, mũndũ ũrĩa wawakirie na akĩũhurutĩra nĩ President we mwenyewe. Ko nĩ wete ikinya rĩa kũhoria tũmĩaki tũtũ ũrombere, no ko ndangĩrĩ na mathĩna marĩa enamo. Mĩaki yambagĩrĩria ũguo kanini kanini gũgacoka gũtuĩka kĩrĩrĩmbĩ. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard.
Riu senators othe metanĩtio na Edwin Sifuna kuratuĩka nĩ mekũingatithio kuma itĩ-inĩ ciothe cia ũgĩ thĩinĩ wa Senate, na maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩkĩka kiumia gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩga gwĩkĩka kĩũndũ ta gĩkĩ. Kwarĩ mweri wa February 2025, hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Aruna Rigathĩ wa Gachagua macokire kũingatithio makĩrutwo kamĩtĩ-inĩ ciothe cia bata. Maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩcokera. Arĩa kũratuĩka nĩ megũgĩkorwo makĩhamũrithio nĩ hamwe na Tabitha Karanja, akoragwo arĩ deputy majority leader thĩinĩ wa Senate, Godfrey Otsotsi akoragwo arĩ chairman wa kamĩtĩ ya bata, kamĩtĩ ya PIC, na ngathĩti ĩgatarĩria atĩ arĩa othe metanĩtio na Edwin Sifuna kiumia gĩkĩ no mwaka makorwo magĩikio na nja. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard, na ndakwĩra ũhoro wa ithugunda rĩa bengi ya NCBA rĩretwo twende mbere, mendaga kũnyitĩrĩra na magũikie mbere na mũno mũhũri wa biacara. Kaũndũ kamwe ga bata nĩ atĩ NCBA mena mũtaratara mwega na maithiranu wa asset financing, nĩ mbeca ũranengererio nĩgetha ũgũre macini kana ngari cia wĩra. Ngathĩti ya Daily Nation rĩu magoti nĩ matuĩkĩte kũndũ gwa bata kũrĩa tũkoragwo tũkĩmenyera ũhoro wa ũtonga wa atongoria na mũno governors. Ngathĩti ĩno nĩratarĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa macira, ndeto cia ũtonga wa governors, maita maingĩ ũtonga ũrĩa mũhithe hĩndĩ ĩyo nĩguo ndeto ikoragwo ikiumbũka. Rũgano nĩ rũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno nayo nĩ ĩroiga ũhoro wa cabinet ya President William Ruto, ũrĩa cabinet ĩkoretwo na bara, atĩ cabinet ĩiyũire bara na ĩkoneka nginya ĩna njatũkano cia gĩgabira. Thaa ici ũguo thĩinĩ wa cabinet kwĩna njatũkano njehu mũno. Adan Duale magĩthiĩ na mbere na gũkanĩrĩra na Alice Wahome na Kithure Kindiki deputy president, magagĩkorwo nĩ mokanĩrĩra na magatindĩkana na minister wĩtagwo Joyfrey Ruku. Duale nĩ oretete Agĩkũyũ hiti atĩ hiti ĩno ĩrenda kũrĩa kĩndũ gĩothe yona, na koiga Agĩkũyũ nĩ makoragwo makĩona karĩ o tu makinyanĩire gũkorwo me bũrũri wa Kenya, na koiga ũrĩa rũrĩrĩ rwa Somali makoretwo makĩhinyĩrĩrio kana makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ President Jomo Kenyatta, Mwai wa Kibaki na akagweta Uhuru Kenyatta. Haha Duale arageragia kuonania atĩ thũ ya Somali nĩ Agĩkũyũ, no kĩaragweta president arĩa manatongoria marĩ Agĩkũyũ atĩ acio no mokire kũhinyĩrĩria rũrĩrĩ rwa Gĩcumarĩ. Nĩkĩo mũndũ ta Alice Wahome makinyĩte handũ ha gũkanĩrĩra na Duale, no ririkane aya nĩ andũ me thĩinĩ wa gĩikaro kĩmwe kĩa ndundu ya cabinet. No Duale agacoka rĩu ningĩ gũthũkia ũhoro, akoiga ono igĩte maũndũ macio mothe ndegũcũnga mũhera. Duale hena video ĩngĩ ĩrathiũrũrũka na aroiga ministers ana kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya mabatiĩ gũkorwo makĩingatithio biũ, na akoiga Agĩkũyũ oro rĩngĩ mareciria bũrũri ũyũ nĩ wao marĩ oika. Akoiga ministers ana maingatithio, gũtingĩtuĩka atĩ ministers nĩ anana kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ. O rĩngĩ nĩ ndakwĩra wĩingĩre bengi-inĩ ya NCBA magũtarĩrie ũhoro wa mũtaratara menaguo wa asset finance. Hihi nĩ no ihotanĩre ciringi 2,000 kuma kwa Rubis ũhote gwĩkĩra maguta na ũhote kuongerera rũgendo rwaku. Na to ũguo tu, ũrĩ kinyũrĩ-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis na ũkenere gwĩka shopping nduka-inĩ ya Enjoy, ona nginyagia gwĩkĩrwo ngari yaku service thĩinĩ wa station o yothe ya Rubis. Kũmenya maingĩ megiĩ Rubis, nĩ tũkĩarahũka na gatonyo wa mbũgua na coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayuka Mũingĩ Kayugaku. Uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngaho, na rĩu nĩguo tũbataraga kũmakĩria. Nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri